Nĩ ngatho makĩria, na no tũtwaranĩte hapa kwa hapa. Ngwĩrire ndũgathiĩ, ikara oro hau, na nĩ ndakena na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku gũkoragwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene makĩria. Mbĩtĩka cia mĩgũnda, haro cia mĩgũnda ici nĩ ciatũikarĩire mũno, especially gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩa Kenya. Macira marĩa me igoti-inĩ nĩ maingĩ makĩria. Niĩ ndanareherwo bairũ cia mĩgũnda ikaigana ũũ na ndirĩ na ũhoti, tondũ cira ũkĩambĩkwo igoti-inĩ na ndikĩrĩkĩtie gũgĩthomera ũwakiri. Ndeto ĩyo nĩ ĩkĩritũhagĩra, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na ngakena nĩ kũmenya na kũgĩa na wakiri ũgũkorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩyo, Mandela Chege. Wakiri Mandela Chege, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, Njogu. Ĩĩ. Ũhoro wa matukũ? Gũtirĩ na kaũru. Rĩrĩa ũkũigua mũndũ auga macira ma mĩgũnda, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Cira wa mũgũnda no ũkorwo rĩngĩ nĩ gũthogorana mathogoranaga mũgũnda, hagĩkĩgĩa ngahĩha, rĩngĩ ũrĩa wendagia akĩrega kwendia, kana no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũhoro na succession, ũgai. Mũndũ nĩ akua, nĩ atiga mũtumia na ciana, ũgakora rĩngĩ family, particularly side ya mũthuri, nĩ aingĩrĩra ũhoro ũcio, marenda kũ disinherit mũtumia ũrĩa na ciana iria, o rĩrĩa tũĩ watho wega ũrĩa ũrauga atĩ mũtumia na ciana, they rank first in succession. Rĩu ndaigua ũhoro wa mĩgũnda na magoti-inĩ, macio nĩmo mohoro marĩa matũkoraga. Na macira maingĩ makoragwo ũhoro wĩgiĩ succession, especially mũgũnda. Ndĩrenda nguoe, wakiri, na ũthikĩrĩrie wega, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa, na nĩ mũtumia ũtũkayagĩra o rũcinĩ o rũcinĩ, etagwo Wanjirũ. Wanjirũ ekũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩgetha ambe atũtarĩrie na njĩra nguhĩ tu karũgano gake, nĩkĩ gwathire na mbere, na tũigue ũkũmũtara atĩa. Wanjirũ, nĩ ũranjigua? Ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua, Njogu. Ĩĩ. Rĩu nĩ nĩ ũndirikanĩtie ndeto ĩno ũkĩnjĩtaga njũke. Niĩ ndona wega ndehe mũndũ ũrĩa ũngĩhotana na ndeto ĩno, na ndĩna wakiri wĩtagwo Mandela. Ta mũtarĩrie o kahora na njĩra nguhĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Hello. Wanjirũ, tũtarĩrie na njĩra nguhĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ na nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ. Ndakũigua. Mũthuri wakwa akuire. Rĩrĩa akuire, ngĩthiĩ gwa cibũ. Cibũ akĩnyandĩkĩra marũa njĩke succession. Right. Aha. Rĩrĩa ndekire succession na ĩgĩthiĩ through, na title deed ĩgĩũka mwena wakwa na ciana ciakwa. No right now, brother ya mũthuri wakwa nĩwe wĩikaraga mũgũnda ũcio, na warĩ mũgũnda wa kũgũrwo, ũtiarĩ mũgũnda wa kũgaĩrwo nĩ aciari. Na rĩrĩa twacokire gwa cibũ thutha wa kũrĩkia succession, tondũ niĩ ndekire succession ngirĩte, gũtirĩ ũndũ amenyaga, tondũ already nĩ aregete, twaria nake nĩ aregete kuma kũu. Rĩrĩa ndacokire gwa cibũ rĩngĩ, nĩ nderirwe njoke igoti-inĩ rĩngĩ nĩgetha andĩkĩrwo marũa ma kũrutwo kũu mũgũnda. Thaa ici njikaraga taũni na ciana ciakwa, ndĩ na airĩtu aĩrĩ na mwanake ũmwe. Na naregere kũu, akiuga onake ena right ya gũkorwo kũu, gũtĩ mũndũ ũngĩ manyitanagĩra nake wa mũciĩ. Akoragwo mwena wake wiki. Rĩu nĩrĩo nderirwo njoke igoti-inĩ. Niĩ nĩ ndagire mbeca cia gũcoka igoti-inĩ, tondũ succession twabuataga na wakiri. No niĩ harĩa ndĩ ndingĩona nginya mbeca cia gũcoka kwa wakiri, tondũ wakiri anjĩrĩte bairo mbingũre bairo ya 5,000. Na niĩ ndĩna nginya 5,000 cia kũhingũra bairo ũguo. Nĩ ndĩrendaga mũndeithie ũrĩa ndĩngĩhota kũmũruta kũu, ona angĩkorwo nĩ igoti-inĩ, mũkĩnyonia ũrĩa ndĩngĩthiĩ igoti-inĩ direct nditekũhũthĩra wakiri, tondũ nĩ mbeca nditarĩ na nĩgetha ndĩmũrute gwakwa. Thank you, Wanjirũ. Okay, thank you. Wakiri, ũyũ nĩ mũndũ kũingĩra nginya title ti yake na akaregera kuo thĩinĩ. Aha. Kũngĩthiĩ atĩa? O, ndamaka mũno kũigua ũguo, tona ngwĩciragia rĩngĩ mũtumia ũretwo Wanjirũ ndarĩ athiĩ through the succession process, no okorwo nĩ ndamũigua wega ũrĩa auga nĩ atĩ Nĩarĩkĩtie. Athire igoti-inĩ, agĩka a petition ya succession, akĩheo what is called letters of administration, na cigĩconfirmwo, na agĩkĩhota kwĩgarũrĩra mũgũnda, ĩtagwo transmission. Rĩu nĩ ngarigwo mũno brother ya mũtigaire kana brother ĩno ya mũthuri wake araregera mũgũnda ũcio on what grounds. Nyambe njuge rĩu harĩa cira wa succession nĩguo ũkĩrĩ mũthiru, no harĩa niĩ in my thinking ngwĩciria hena a criminal element, to mũndũ ekũingĩra mũgũnda waku na aregere hau, that is criminal in itself. Although hakĩrĩ ona a civil aspect ya atĩ no athiĩ igoti-inĩ na magĩ seek the relevant orders. Rĩu igoti rĩtarĩ rĩa succession, a kawaida civil Court, court, akĩheo orders cia kũ evict mũndũ ũrĩa harĩa, tondũ mũndũ ũrĩa aikarĩire mũgũnda ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yaho, mũgarũ na watho, na akĩagĩrĩire areke mũtumia, to rĩu nĩwe the valid title holder ũyũ ũretwo Wanjirũ. She should be allowed, agĩrĩire etĩkĩrio gũikara mũgũnda ũrĩa atekũgio nĩ mũndũ. No igua thĩna wake nĩ ũhoti atarĩ, na ngwĩciria ũrĩa ũregeire mũgũnda aroya advantage ĩyo, mweke ũcio, tondũ mũtumia ndekũhota gũthiĩ kũrĩha wakiri. No ahote gũ petition igoti directly, kana no amĩhũthĩre akĩhũthĩre criminal element, atigane na haha aratinda hacibũ, ambate ngathĩ ya igũrũ makĩria. Ĩĩ, no abairwo cira wa civil na atarĩ na ũhoti. Kwĩ maũndũ, kwĩ kaũndũ getagwo pauper briefs, kana mũndũ ũtarĩ na mbia he ũrĩa approachaga igoti, ona ndegũkĩrĩhio marĩhi marĩa marĩhagio kũbairwo cira igoti-inĩ. No egũkĩenda wakiri, na ndikĩũĩ egũgĩteithĩka atĩa. Njuge Wanjirũ, korwo wĩ mũikari wa gũkũ Nairobi kana handũ hatarĩ hanene, niĩ ndĩ ta Mandela nĩ ingĩoya cira ũcio na njĩke kĩrĩa twĩtaga pro bono, kana kũmũteithĩrĩria itekũmũrĩhia. No rĩu ndakĩigua korwo nĩ kũraihu nĩ Nyĩrĩ, rĩu no hagĩkorwo hena ũritũ. Ndikĩũĩ, rĩngĩ no tuoe namba yake kĩbindi gĩkĩ gĩathira, tũkĩmenye tũngĩteithania atĩa. Rĩngĩ Na kũrĩ ũrĩa mũndũ tũngĩteithania njũĩ tũrĩ Nyĩrĩ ithuothe, ĩĩ. angĩkĩoya cira ũcio na pro bono basis. But nĩ kaũndũ unfortunate mũno, na brother ĩyo ya mũthuri ndarĩ na hinya oro wothe thĩinĩ wa watho gwĩka gĩko kĩu areka. Nĩ Wanjirũ, ũrĩa tũgwĩka nĩ namba yake twĩ nayo. Nĩ ngũmũhe ihinda ũmwarĩrie, na no ndindĩke ona kamwena karĩa kangĩ ga criminal proceedings, tondũ ndũngĩgĩũka mũgũnda wakwa na ũregere, na kwĩna watho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũkĩonekana ona arũgamĩrĩri a watho thĩinĩ wa matũra macio no matũteithĩrĩrie na njĩra ĩyo. Bas, ũgũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ succession. Mũndũ ekaga atĩa? Nĩ tuge na andũ aingĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, either nĩ mũtumia na ciana ciake, mũthuri egũkua. Mũtumia angĩtweherera, mũthuri ũrĩa ũtigagwo ndakoragwo na thĩna. Thĩna ũkoragwo wĩ wa mũtumia mũthuri wake akua. Agĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia makinya marĩkũ? Andũ mathiaga, mũndũ agĩkua mũkamũthika, mũkaheo permits nĩ the local authorities, mũgacoka thutha wa ũhoro mũkagĩra what is called a death certificate. Death certificate nĩ ya bata mũno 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 mũno, mũtingĩthiĩ process ĩno mũtarĩ nayo. Ũgacoka ũkauma hau ũkaheo marũa ma area chief, ĩtagwo introduction letter, kana marũa ma kũmũ introduce igoti-inĩ. Cibũ akera igoti, andũ aya nĩ jurisdiction yakwa, nĩ ndĩmoĩ. Ũyũ ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ, ciana cia mũtigairĩ nĩcio icio, agaciristi. Mũkoya documents icio, mũgathiĩ rĩngĩ kwĩ wakiri, kana ona no mwĩke petitioning yourselves, mũkabairwo document ĩtagwo petition, na ĩgĩkoragwo ĩna documents ingĩ nyingĩ. Nĩ hakoragwo na affidavits, nĩ hakoragwo na ira marauga atĩ ũngĩaga kũ administer estate ĩyo wega nĩ mekũrĩha mbia icio, documents nyingĩ nyingĩ. No tũmĩte yothe petition. Ũgagĩ petition ũ attachĩte documents icio, death certificate, marũa ma cibũ, affidavits icio na what have you, ũgagĩthiĩ igoti-inĩ. Igoti rĩkarora kana kwĩna ũma na documents icio, rĩkarĩthiĩ rĩa mbere. Ona andũ matiĩtagwo igoti rĩmũthikĩrĩrie, no kũrora rĩkũrora. Igoti rĩga cause what is called gazetting. Igoti rĩka advertise Kenya Gazette, rĩkauga mũndũ mũna na mũna nĩ apetitionĩte atuo administrator kana representative wa estate ya mũtigairĩ. Mũndũ wĩna objection, ndiũ tũngĩmĩta atĩa, Njogu, mũndũ ũrenda kũbinga ũhoro ũcio ũrabinga kana within ĩna 30 days agĩtware objection ĩyo igoti-inĩ. Kaingĩ gũtigĩkoragwo na objection. Ĩgagĩthiĩ through 30 days, igathira, ĩkaheanwo kĩndũ gĩtagwo grant. Grant ya mbere, grant ĩyo ndũrĩ ũndũ mũingĩ ũngĩhota gwĩka nayo. Ĩcoka ĩgathiĩ ĩkanina mĩeri 6, ĩgaconfirmwo rĩu nĩ igoti, ĩgetwo confirmation of letters of administration. Rĩu ĩyo nĩyo ũhotaga kwĩgarũrĩra, okorwo nĩ mũgũnda wa mũtigairĩ ũkegarũrĩra wĩ ta administrator, ũngĩkorwo hena andũ angĩ agai, beneficiaries, Mũgakĩgayana, nĩ mũgũkorwo mwerethete igoti ũrĩa mũrenda ũhoro ũcio kana indo cia mũtigaire igayanio, okorwo nĩ ngari, okorwo nĩ shares, mũkahota kwĩgarũrĩra na ĩyo confirmed grant. Basically no kũruta wĩra ũyũ nĩ mũtumia ĩ kana nĩ ciana ĩ ĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family angĩkorwo mjuaji ama Rĩu nĩho hau nĩho ũhoro ũthũkagĩra na maũndũ mendaga kũnyitwo oro hĩndĩ ĩyo, ũcio no tuge hĩ na hĩ. Andũ nyonaga magĩikara, mũtigaire nĩ akuire, mĩaka 3 ĩna nĩ mĩthiru, andũ gũtirĩ mũndũ ũroya initiative ya gũ take letters of administration. Rĩu hau nĩho ũkora ũingagĩrĩra. No njuge watho he ũrĩa ũra state, watho ugĩte atĩ wa mbere kana mũgai wa mbere he mũtigaire nĩ mũtumia kana spouse. In the event rĩngĩ nĩ mũtumia wagĩkua, the spouse, mũthuri kana mũtumia wa mũtigaire nĩwe wa mbere, tugaga she ranks first. Akerĩ nĩ ciana, wa gatatũ acio mangĩgĩkorwo matarĩ ho, tondũ gũkĩrĩ andũ makuaga matahikanĩtie, nĩ nyina na ithe. Rĩu nyina na ithe nyingĩ mangĩkorwo matarĩ na ũhoti kana family ĩkĩiguane, nĩguo rĩu hokagĩra ũhoro wa brothers na sisters. No rĩu kaingĩ macira marĩa mekwo succession nĩ brother cia mũthuri. Kũu no kũhĩga andũ na gũtiagĩrĩire, tondũ ona agĩ petition marũa macio mũndũ nĩ agĩrĩire kũ list, na ndiũĩ ũkorwo ũcio ũkagĩra ha rĩngĩ ona our government agencies kana arĩa me thirikari-inĩ, no to cibũ agĩtuĩka nĩ arahe brother kana nĩ andĩka marũa macio njugire nĩ introduction letter igoti-inĩ, akiuga atĩ ũyũ nĩwe beneficiary wa mũtigaire, egwĩka ũguo na njĩra ĩrĩkũ ũngĩkorwo hena mũtumia na cibũ. Macibũ maitũ nĩ magĩtũĩ matũra-inĩ, ithe ti kuga ona cibũ ũcio nake ena ungumania, koguo ungumania umaga oro harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, tondũ cibũ ndangĩgĩkorwo atoĩ mũtumia na ciana cia mũtigaire. Agĩrĩire marũa make akĩandĩka akamandĩka, no agakiuga brother nĩwe ũrenda gwĩka atĩ nĩgetha marũa macio mathiĩ igoti-inĩ, brother nĩwe korio ciũria, mũtumia ũyũ ũratuĩka wa mũtigaire ho rĩ eha, ciana ici iratuĩka ciĩho iha, nĩgetha justice ĩgagĩkĩka. Na nĩ ndĩrenda, tondũ nĩ njũĩ we nĩwe wĩna ũhoro, tokorwo he kaũndũ haha nĩho wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩaranĩria na wakiri, tondũ handũ hangĩ mũgũcemania nĩ ũkũhingũra bairo. Koguo rĩu haha nĩ ngũreheire free ũmũrie kĩũria, ũheo mataro nĩgetha ona no mũkinyũkie makinya macio mangĩ harĩ gathĩna kau gagũthĩnagia kegiĩ mĩgũnda. Na rĩu ngĩgũcokereria cira nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheanwo nĩ ihinda rĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcirwo, tondũ angĩkorwo harĩ ũndũ thĩna wĩkaga nĩ atĩ nĩ ndagũtwara igoti-inĩ, kana we kana we nĩ wandwara, no niĩ rĩ nĩ wokire mũgũnda wakwa, nĩ wekire kĩrĩa kaungumania rĩ, niĩ ndĩna ũhoti gũgũkĩra mangũgũthiũrũrũkia igoti-inĩ. Ta rĩu ndĩraragia na andũ angĩ me haha Juja, mĩaka 8, 10, ũkaigua angĩ nginya 15 years, na nĩũĩ justice kana kĩhoto kĩngĩcerithĩrio wĩ mũndũ mume kĩhoto nĩ harĩ ũrĩa ũngĩ petition igoti na wĩre igoti cira ũyũ wakwa nĩ ũikarire mũno. Ĩ nĩ gũkoragwo ta rĩu judiciary itũ nĩ very proactive na kũrĩkia macira. Ndĩrona rĩu priority ona ya kũheanwo dates igoti-inĩ, ĩraheanwo macira rĩngĩ mena mĩaka ta 5 ena igoti-inĩ, na nĩ improvement nene, to mbere-inĩ nĩ tũrakoragwo na macira mena mĩaka 10, 15 na gũtirĩ ũndũ ũrekwo. No rĩu igoti macira ta rĩu ngiuge kwa mũhano, tondũ nĩ thiaga kĩbĩra, nĩ njĩkaga criminal matters, ndĩrona macira ta rĩu mwakorwo mũtarĩ tayari kwenderea, mũkanjia kuga nĩ mũkwenda cira ũyũ wa njonwo, igoti rĩramwĩra ngũmũhe tau okorwo nĩ ũmũthĩ September kana mweri wa September, mũrerwo ngũmũhe date October, ũngĩkorwo cira ũcio nĩ mũkũrũ rĩngĩ nĩ wa 2016. Koguo kwĩna proactiveness ĩkuo na magoti kũrĩkia macira ma tene. Nĩ angĩkorwo wakwa wĩna mĩaka 8, nĩ atĩa, nĩ makinya marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ ũrĩa nĩ arathiĩ akahota gwĩka kĩrĩa ingĩka atĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mena macira maikarĩte? Rĩu unfortunately, Njogu, tuge thaa ingĩ kana hĩndĩ ĩngĩ macira nĩ maikaraga igoti-inĩ na ti fault ya igoti, gũgakorwo rĩngĩ cira ũcio nĩ protracted kana no tuge wĩna ngucanio mũno. Rĩu tau nĩ tũkĩiguaga athuri makuire na mena atumia ta atatũ ana, rĩu ciana na atumia acio mekũingĩra cira-inĩ ũcio mangĩkaiguana ũkoragwo arĩ ũhoro mũnene. Ũgakora cira uma very simple, ĩ tondũ andũ matiendaga gwĩka ũrĩa ingĩta consensus kana give and take, ĩ nĩgetha ũhoro ũkĩhũthahũthe, o mũndũ harĩ position ĩrĩa yake enyitĩrĩire ũũ na ndarenda kũrekia. Rĩu ũgakora cira nĩ ũikarire na ona ndũngĩ blame igoti riri. Rĩu ĩkoragwo arĩ unfortunate hĩndĩ ingĩ ũgakorwo cira nĩ ũikarire na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo, tondũ cira no nginya ũcirwo. Harĩ ũndũ ũngĩ andũ matarĩ mamenya, na no nyende, ndiũĩ kana nĩ ũgũgĩtarĩria makĩria ndeto ĩyo, tondũ Ti andũ aingĩ mendaga, mawakiri maingĩ mendaga kũmĩigua. Nĩ harĩ rĩti ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrana wakiri akĩndĩhia, kana nĩ understanding niĩ nawe ũrĩa tũkũiguana? Tondũ nĩ ũiguaga wakiri ũmwe, ta rĩu we my friend wanjĩraga wakiri wake amwĩtagia anga ngiri 60 kaũndũ anga gwĩka atĩa, agĩcoka gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ agĩkora nĩ 6,000. Nĩ harĩ maũndũ megiĩ marĩhi ma mawakiri? Nĩ kũrĩ. Ithuĩ twĩ ta mawakiri tũregiretagwo nĩ watho wĩtagwo the Advocates Act, Cap 16 of the laws of Kenya, na nĩ harĩ rules cithondeketwo nĩ Chief Justice thĩinĩ wa watho-inĩ ũcio ĩtagwo the Advocates Remuneration Order. Ĩkoragwo arĩ guide kana rules cia kũgaidi wakiri agĩrĩire kũrĩhia cira atĩa. No wa mbere tuge ithuĩ twĩ ta mawakiri tũtikoragwo tũhetwo ciringi, tũkoragwo tũhetwo floor. Ndũngĩrĩhia thĩ wa mbia ici, no gũgĩthiĩ igũrũ no ũrĩa mũngĩkĩiguana na mũtenja waku. Ĩĩ, no nĩ harĩ kĩpimo, no Document tuge ĩyo nĩ harĩ mũndũ angĩmĩona kĩpimo. Kũ nĩgetha Ũkũingĩra angĩthiĩ harĩa Kenya Law Reports, ĩtagwo tũmĩtaga EKLR kana Kenya Law Reports, nĩ Na marĩ ĩ online? Nĩ marĩ website ĩ online ĩtagwo EKLR. Ũthiĩ ũsearch act ĩtagwo Advocates Act, Cap 16, Laws of Kenya. Wamĩsearch, waingĩra thĩinĩ wa act-inĩ ĩyo, nĩ ũkuona rules icio na nĩ cikũgaidaga ũrĩa wakiri agĩrĩire gũkũrĩhia. No njuge kĩambĩrĩria mũndũ agĩrĩire kũiguana na wakiri wake mũkĩheana cira, agagũikaria thĩ agakwĩra ngũkũrĩhia cigana ũna, na tũkiuge ona ithuĩ twĩ thoko-inĩ tondũ nĩ biacara. Gũtikĩrĩ atĩ na watho ũcio ndũgĩthondeketwo ihiga-inĩ atĩ mũtingĩiguana. Rĩu mũgakĩiguana o kĩambĩrĩria, gũtikagĩe ngucano. Okorwo nĩ na ta niĩ Mandela ngagĩkwĩra cira ta ũyũ ngũkũrĩhia 100,000 nginya ũthire, no tũgakĩiguana rĩngĩ ũkũmĩki deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũkarĩhia kahora. Ĩĩ. Thank you. Nĩ ngwamba kũrũgama ndereti ĩyo ndagĩka cigana ũna tondũ tũgĩkoragwo andũ a macinani. Kũrĩa rari kwĩna gathĩna. Wanjirũ wa boro nĩ aranjĩta akanjĩra, "Njogu, ndũkae kuma ũtaiguĩte kĩrĩro gĩkĩ gĩa aikari a rari." Wanjirũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ mwena ũrĩkũ ũrĩ? Nĩ wega mũno, Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ndĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mũng'ere, wandi-inĩ ya Nyandũma, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkia gũkorwo makĩhinga barabara ĩno yumĩte Kagui-Goka nginya taũni-inĩ ya Mũng'ere. Naho barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgera taũni-inĩ ya Karatina ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari. Aikari aya nĩ makoretwo magĩteta mũno nĩ barabara ĩno gũthũka, na korwo mwathĩrĩria wakwa wa mbica no akuonererie barabara ĩno nĩ yarĩkirie kwenjwo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria kana mweri-inĩ wa Julaĩ. Marakorwo makĩnjĩra nĩ yakorirwo ĩkĩheo makĩria ma mirioni 2 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthondeka, na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrona nĩ atĩ tĩri ũcio wĩitĩtwo bara. Na mũthenya wa ira ũrĩa makorwo makĩnjĩra nĩ atĩ he mũtumia ũrakuĩrĩire barabara ĩno agĩtwarwo thibitarĩ, amu hĩndĩ ĩrĩa waira tĩri ũyũ wothe ũracoka barabara-inĩ na hatirĩ ngari kana nduthi ĩngĩkorwo ĩkĩhatũka. Na oho andũ a nduthi nĩ makoretwo magĩkua na njĩra nene, amu ũngĩikũrũka hanini na barabara ĩno hena handũ hena karũĩ na mwambato mũnene ma, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura tĩri ũcio nĩ ũrakorwo ũgĩcoka bara na andũ magakorwo magĩkua. Haha ndĩna ũmwe wa andũ arĩa araiga atĩ we ti rĩmwe kana merĩ anagũithio nĩ maitũ witũ. Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nake hihi akĩnjĩre we eta maitũ ruo rwake na barabara ĩno rũrokĩra ha. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ũtwĩre mateta maku wĩ ta mũikari wa gũkũ nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Rosemary Njoki na ndĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 59, na rĩu kuma bara ĩno hĩndĩ ĩrĩa yenjirwo, rĩu niĩ ngũithĩtio maita matatũ na mwanake ũcio ti kwenda akoragwo akĩenda kũngũithia. Ta rĩu ona thaa ici niĩ ndĩna thĩna wa kũgũrũ kwĩra nĩ gũthũkĩte nginya ihĩndĩ na nĩ ndĩrenda gũtwarwo thibitarĩ. Niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, tũrĩ aikari a gũkũ rari-rĩ, na nĩ tũrutaga igoti-rĩ, ona thirikari yatũhe mbeca-ĩ, tũtigũthondekerwo bara-rĩ? Waititũ, mbeca citũ watwarire kũ? Tupatie pesa, tunataka haki yetu. Nyonage gwa kũgerera ngĩthiĩ kũgĩrĩra indo cia green grocer kũrĩa Kagwe. Ona mwanake ndamũtũma ngĩrĩre nyanya-rĩ, ndangĩona gwa kũgera tondũ gũtirĩ bara. Ndũngĩambata kĩrĩma gĩa Gatamaiyũ, gĩa Karatina ndũngĩambata. Anake aitũ ona moinĩkĩire magũrũ na amwe magakua, atumia tũgakua. Ngĩkũria kĩũria, tiga barabara ĩno rĩ, mũkĩenda gũthi Kagui hena barabara ĩngĩ mũngĩgera? No tũgerire kũndũ kũnene mũno kwa Maiko kana na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacoirĩ nĩgetha tũgakinya Kagui, na kuma Kagui. Ũgerete njĩra ya Gacoire gũka Mũng'ere nĩ ciringi 400. Tũkũruta mbia icio kũ? Na tũrĩ arĩmi anini na tũtirĩ ona kinya mũndũ wa gũtũtetera. Njogu ũcio nĩ ũmwe wa aikari a gũkũ. Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mũthuri ũngĩ baba itũ kuhĩrĩria akorwo akĩnjĩra we nĩ ndĩrona nĩ mũthuri wĩikangĩtie matukũ. Hihi we mawoni make nĩ marĩkũ? No kwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, nĩ ngũkũnyitĩra gaka gatĩno. Niĩ njĩtagwo John Gĩthiomi wa Ng'ang'a Gĩthiomi, na ndĩaciarirwo 1938. Mateta maku ma barabara. Kwoguo rĩ, niĩ ndĩna mĩaka kuma mĩaka 80 na kũu igũrũ, na kũhana ũguo rĩ, barabara ĩno rĩ, rĩrĩa yarĩ njegega tondũ KTDA nĩyo yatũthondekagĩra, na nĩguokire tũkĩrwo nĩ tũgũthondekerwo barabara ĩno. Tũngĩkũria kĩũria, mbeca nĩ cianeanirwo, mũrenda mwĩkĩrwo atĩa nĩ Waititũ? Waititũ augĩte nĩ egũtwĩkĩrĩra rami, na tũragita tũgĩũka tũkĩenja tũgĩthika barabara ĩno mahiga marĩa twekĩrĩirwo, na rĩu gũtirĩ handũ kwaura, gũtirĩ kũndũ tũgeraga, tũgeraga kwa Maiko na gatamaiyũ ga thamaki, no toguo mwaigua kũgerio gatamaiyũ ga thamaki nĩ ciringi 400, no ngiuma haha Mũng'ere ũikũrũke ũrorete kwa Maiko, no ũcokire ũgere kwa Maiko wambate na Nyandũma, tondũ njĩra ĩno ndĩngĩgereka ona andũ a magũrũ. Niĩ ona nĩ njĩrĩgĩte kũnyororoka kĩrĩma gĩa haha Karatina ngĩenda kũrangwo nĩ ngari, tondũ nayo nĩ nyororokire, na kĩrĩma wĩ Kaguĩ ndũngĩũka Nyandũma, tondũ irĩma gĩa Kaguĩ kĩa mũrĩmo ũcio ũngĩthiĩ Kaguĩ nakuo no kĩrĩma, na gũtirĩ handũ tũngĩona kamweke ga kũgera. Ta rĩu ona mũngĩrora haha nĩho harĩ bara, haha he tĩri haha mũkuona. Rĩu ona gũkũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraĩthondekerie na moko, tondũ tĩri watigirwo bara. Rĩu kuoguo rĩ, nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie, tondũ tũkĩrĩ aikari a gũkũ. Ta rĩu mbura yaura tũtigathiĩ rĩngĩ. Thengiũ mũno. Njogu nĩ wakĩiguĩra macio nĩ mateta maikaria gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari, na marauga thĩna mũnene gũkũ nĩ barabara, ti andũ a nduthi, ti andũ akũrũ, ti andũ arwaru, makĩria atumia, na ngakiuga atĩ mũtumia ũcio ũrakĩhurũkire famĩlĩ yake, Ngai amĩhe kĩhurũko, kuona nĩ ũndũ mũritũ mũno atĩ mũndũ arahurũka nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Kũrĩ we Njogu wa Njoroge, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria. Nĩ ngatho Wanjirũ wa Boro. Niĩ ona nĩ mũranjigua microphone ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩhĩngĩca andũ mũno mũno, na nĩ tondũ ndĩgĩkoragwo na speaker nĩkĩo wonaga makĩhuha ũkaigua ũkona ta ũtaraiguĩka, but ĩno rĩmwe nĩ ndoraga ngona andũ tarĩ kũrogwo marogagwo, atĩ ũkoya matinga kĩrĩa marori ũgoka ũgaita tĩri bara ũgũcoka ũkaumĩria cio mekwenda mĩkwanjũ ta mburukenge kũgũtha kũgũtha piũ piũ, tondũ ndũngĩka andũ ũguo ũcoke ũmahingĩre bara, gũtirĩ gwa kũgera. We gwaku ũroima gwaku kwĩna kamburo, ũkiuma gwaku kamburo ũragwa barabara-inĩ ya rami, unacceptable. No reke tũcokererie ndereti-inĩ, o nĩ tũgũtindĩka Wanjirũ witũ na tũgũtigĩrĩra nĩ kwagĩra. Ndenda angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ macira megiĩ mĩgũnda, Wakiri Mandela Wachege nĩ aratũhe ũhoro mũthenya wa mũthĩ, na ta ũrĩa ndakwĩra nĩ twĩna ndagĩka cigana ũna nĩgetha njoe thimũ, na thimũ ciaku, thimũ citũ nĩcio ũrona hau magũrũ-inĩ ma TV yaku. Wakiri mũira thimũ ikũingĩra na nĩ njũĩ macira nĩ maingĩ. Andũ aingĩ kaingĩ makorwo na cira wa mũgũnda maguthũkaga gwa cibũ. Thĩinĩ wa system ya mawatho, cibũ he handũ agĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũhoro wĩgiĩ ngarari cia mĩgũnda? Ndiũĩ ingĩcokia kiugo kĩu atĩa Njogu, no njuge ii na ca ii, tondũ katiba itũ nĩ yugaga kando na magoti-inĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo alternative dispute resolution mechanisms. Andũ nĩ mambe kũiguana, ngwĩciria ona ibuku rĩa Ngai noguo rĩrauga, mũiguane na mũndũ ũrĩa mwĩna differences nake mũtanatwarana igoti-inĩ. Koguo In that regard, rĩngĩ cibũ nĩ ateng'agĩrĩrwo nĩgetha agerie kũ reconcile, no tuge ndarĩ mawatho atĩ watho wa biũ, tondũ ndakĩrĩ ũndũ angĩka. Andũ makũiguana meraga gĩthiĩ igoti-inĩ kana mũthiĩ gwĩ borithi. Ndorio kĩũria kĩu nĩ tondũ no hathiĩ nĩ tũragucanĩria mũgũnda twĩ nawe, tũthiĩ gwĩ cibũ ete athuri na tũiguane ĩ wega na twĩgeithanie na tũcoke mũciĩ. Resolution ĩyo mũgũthondeka gwa cibũ nĩ binding? Angĩkorwo nĩ nganina mĩaka 5 7 nyingĩ nĩgetha njoke, ndũge njuge aca, kana ciana ciakwa igacoka gũka kuga atĩ ũguo maiguithanĩirie gwa cibũ ti binding? Unfortunately ti binding, Njogu, to hatikĩrĩ ona handũ harekondagwo na ndĩrĩ enforcement ĩngĩkwo. No igoti-inĩ andũ mathiaga magacira, igoti rĩkaruta judgment yarĩo, na mũndũ kwaga gũbuata judgment ĩyo nĩ ũgũikio kĩrĩa nĩ ũgũikio thĩiniĩ kana ona indo ciaku itahwo. No rĩu decision ĩyo ya thuri kana ya cibũ ndĩrĩ enforcement mechanism ĩrĩa, unfortunately. No ndingĩ discourage andũ. Gũthiagwo nĩ andũ kwĩyendera, ĩ andũ kũigua nĩ tũkwenda tũiguane, na nĩma watho to athuri makĩrĩ atĩĩku kuma tene kĩũgĩkũyũ-inĩ, na cibũ no mũthuri onake na egwĩta athuri wenzake. Rĩu decision ĩyo ĩ kaũritũ ĩrĩ no hangĩgĩkinya he mũndũ ũkũigua ndegũtwarana nayo, kana rĩngĩ ene ũhoro nĩ maiguanire, rĩu nyingĩ nĩ ciana irarũa, hatirĩ enforcement mechanism. Rĩu nyingĩ andũ mekoraga makĩenda gũthiĩ igoti-inĩ. No nĩ wega, ndingĩ discourage, nĩ kaũndũ kega to nĩ cost effective, ndĩikaraga, ndĩrĩ mbia ĩgũkũrĩa gũthiĩ kuona athuri, na it is also time effective, ndĩikaraga ta cira wa igoti. Jane, Jane. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Rĩu niĩ Njoroge nyuma na kĩũria na ndĩrorĩria aciari akwa, tondũ baba magũranĩire mũgũnda na brother yake na matigana kũheo title. Rĩu kuma nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ tũkĩrereirwo kũu na tũgakũra na tũkagĩa mĩciĩ itũ. Thutha ũcio mũthuri ũcio nĩ akoretwo akĩbuatwo amahe title na nĩ aregete nayo. Aciari akwa nĩ mageretie gũthiĩ gwa cibũ na hagakinya handũ tũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, tondũ mĩeri mĩthiru rĩ, mũciari ũmwe wa arĩa magũranĩire mũgũnda, brother ya baba, nĩ arakuire. Na rĩu ona twageria, aciari mageria gũkinyĩra rĩ, matirĩ marona umithio. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa kana mangĩteithĩka atĩa, na matirĩ na mbia ta cia wakiri ũguo kana gũthiĩ igoti-inĩ, tũngĩka atĩa? Ĩĩ. Sawa Jane, thank you. Gĩtarĩ. Njogu, kwerwo atĩa? Niĩ ndĩ na ũru. Wega. Tũrĩega mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩ, ndaigua woria wakiri ũhoro wa mĩrĩhĩre ya mawakiri. Kĩokwa gĩgũthiĩ kwĩ masurvey. Nĩ kũrĩ watho ũkoragwo ũigĩtwo masurvey, tondũ umaga kwĩ survey ũyũ ũyũ akaigua arakũrĩhia ũũ, wathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ nake arakũrĩhia ũũ. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo atĩ wakiri, survey agĩrĩirwo gũkũrĩhia mĩhaka ũũ no hĩndĩ ya gwatũra mĩgũnda, na agĩrĩirwo kuoya ihinda rĩigana atĩa? Nĩ Kamau gĩtarĩ kuma haha Venus Nyota, Nyandarua County. Sawa. Kimani. Yes. Kĩnarĩ, kwerwo atĩa? Kĩnarĩ gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, nĩguo ngwendaga kũria wakiri atĩrĩrĩ. Niĩ, okay, nĩ kĩũria gĩ kando hanini na ũhoro wa mũgũnda. Na niĩ baba akuire tũrĩ andũ anini. Ah, hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 3 mwaka wa 1994. Ĩĩ, na thutha ũcio rĩ, mami ndarĩ wĩra, na nĩ ndathikĩrĩirie ngĩigua mũtumia mũthuri wake angĩkua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo, tondũ baba andĩkĩtwo nĩ thirikari, no ndarĩ kĩndũ acokire kũheo. No mwaka wa 2005 nĩ athire kũrĩa harĩa Sheria Sheria House na akĩheo anga ciringi 200,000. No ndarĩ kĩndũ kĩngĩ acokire kwamũkĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ onire mbere ĩyo. Na twaigua baba akuĩte e wĩra, tondũ akuire on duty, akuire in fact e wĩra-inĩ. Arĩ mũthigari kana? Ĩhĩ, arĩ arutaga wĩra na road, enjaga barabara na ngirĩnda. Ĩ, rĩu akuĩrĩire wĩra-inĩ. Na rĩu nĩwona mami ageria gũkinyĩra ũhoro ũcio rĩ, mwaka wa 2005 nĩguo aheirwo kĩndũ 200,000. No hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ anini, twarĩ ciana 5, twarĩ anini, ithuothe twarĩ primary. Angĩka atĩa ahote gũkinyĩra kĩhoto kĩrĩa, tondũ nĩ kuonania angĩkorwo mũtumia nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo mũcara wa mũthuri wake angĩkua e wĩra-inĩ rĩ, andĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, angĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gĩakwa. Nĩ ngatho makĩria. Nĩ thengiũ mũno, nĩ ndakena. Asanti, na nĩ ngatho kũrĩ mũtumia ũcio ũhotete kũrera ciana icio nginya hau ikinyĩte. Ĩĩ, atũrerete ithuothe, gũtirĩ ũtathomete. Nĩ ngatho, mũgeithie mũno na arathimagwo nĩ Ngai. Nĩ ngũmũgeithia na mũcindie wega, Njogu. Asanti. Nĩ ndoya nĩgetha nyandĩke notes cia ciũria icio. Kĩa mbere nĩ kĩrĩa gĩa kũgũranĩra mũgũnda, no mwendia wa mũgũnda ndakĩregire na title deed, no ũmwe wa arĩa magũranĩire mũgũnda nĩ aratũtigire. Njanjie na njuge that is a civil dispute. Hau ndigwĩciria hena element hena criminality kana hena crime. Rĩu ũrĩa mangĩgĩka no gũkĩ approach igoti. Ũngĩkorwo mwene kwendia mũgũnda nĩ aregete na mũgũnda, no magĩthiĩ igoti-inĩ, na njũĩ hena documents, hatingĩaga sale agreement. To watho rĩu Njogu ũrauga kwĩna maũndũ no nginya mandĩkanĩrwo iratathi-inĩ. Agreements cia wendia wa mũgũnda under our current laws cirauga mũgũnda ndũngĩendio ta waru thoko-inĩ, no nginya mwandĩkanĩre, na ngũkĩhope hena kĩndũ ta kĩu. Kana ona angĩkorwo nĩ mũgũnda wa tene, nĩ njũĩ hatingĩkĩaga ũndũ, evidence mandĩhithĩkaga. Njũĩ hena rĩngĩ tũrĩthiti makĩandĩkagĩrwo, hena bank statement cigũkĩonania ũrĩa marĩhaga mũgũnda. Mũgũnda ũcio ũngĩkorwo nĩ wao nama nama, ndũ matingĩtunywo. Ma approach igoti makĩrĩra maheo mũgũnda ũcio. No ũyũ kũratuĩka nĩ apacĩte rĩ, mekwamba moe kĩndũ gĩtagwo letters of administration ad litem, ciĩtagwo ad litem, nĩ kando, ti letters of administration ici ngũmwĩrĩte cioga icio itigayaga, no nĩ cigakũhe ũhoti kana cigakũhumba ũhoti wa kũhota gũthitanga on behalf of mũndũ ũkuĩte. Koguo ciana ka mũtumia wa brother ĩno ĩmwe tũrerwo nĩ ĩkuĩte, they will first, kana wa mbere mekwamba mathiĩ moe kĩndũ gĩtagwo letters of administration intestate, na ciheanagwo narua narua, icio citikaraga. Wathiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ, within 2 weeks wĩ mũhe, nĩgetha rĩu ũgathitanga, ũkaingĩra iratũ-inĩ cia baba wanyu, ũgathitanga ũrĩa angĩathitanga cira ũcio. Ĩĩ. Gĩa surveyor. Gĩa surveyor, njuge ndikĩrĩ mũ survey na ndirĩ mũtaaramu na survey, no nĩ njũĩ Kenya o even kana o handũ hothe thĩ gũtirĩ ũndũ wĩkakaga oro ũguo rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ watho wa everything, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ the Surveyors Act kana act, watho ũhutainie na surveying, na nĩ njũĩ hatingĩaga hau thĩiniĩ kaũndũ karatarĩria ũrĩa magĩrĩirie kũrĩhia. Nĩ tondũ tũkiugaga we are a nation of laws. Haya, gĩa gatatũ nĩ gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ wakuĩrĩire e wĩra-inĩ, na gĩtinga gĩa na nĩ maheirwo 200 2005. Ũcio nĩ ngwĩciria nĩ ũhoro na pensions kana gũkĩrĩha marĩhi ma mũndũ wakua, na rĩngĩ nĩ arakorwo na pension kana wakua wĩra-inĩ akĩrutĩra thirikari wĩra. No magĩthi kwa AG ũguo mauga, no nĩ cira ũgũkĩenda kũrorwo nĩgetha honeke aheagwo mbia cigana ũna, pension yake yahanaga ũna, na agĩkua pension ĩyo rĩngĩ he andũ arĩa yagĩrĩire gũteithia na nĩo acio. No ngakĩigua nĩ harĩhirwo 200. Rĩu rĩngĩ no twende gũikara thĩ tũtaranĩrie ma, you know, ma, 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 magĩshed light on that whole issue. No ngĩkorwo akĩrĩ na maũndũ merĩ, hena ĩyo ya pension kana ya gũkĩrĩhwo mũndũ waku akĩrutĩra wĩra thirikari kana ũrarĩhaga magoti, na harĩ na aspect ĩngĩ ndaigua ya akuĩrĩire wĩra-inĩ kuo, harĩ ona a claim under the Work Injuries and Benefits Act. Ti ũngĩkua wĩra-inĩ ũkĩruta wĩra, ndũngĩgĩthiĩ oro ũguo to he andũ maragĩgũtegemeaga. Koguo hakĩrĩ ona marupurupu kadha wa kadha. No nyingĩ ũndũ ndaigua mũritũ nĩ atĩ mĩaka nĩ mĩhetũku mũno, tondũ ndaigua tarĩ ũhoro wa 12 auga ithe akuĩre 94. Rĩu nĩũĩ nyingĩ oro ũguo ndakwĩra Njogu, tũti existaga just in space oro ũguo, tũtikaraga oro ũguo, kwĩ mawatho, na he watho ugaga macira fulani magĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ thĩinĩ wa mĩaka fulani. Ta rĩu mũgĩthitanganĩra cira wĩgiĩ contract kana ta ũcio wa kwendanĩria mĩgũnda, mwagĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ within 5 years gĩko kĩu kĩahanĩka. Okorwo nĩ cira rĩngĩ ta nĩ wagũthwo nĩ ngari out of negligence, kwarĩ mĩaka 3. Koguo hena term limitation, no nyingĩ ndĩgĩkorwo ĩ entirely hopeless. No mũthiĩ igoti-inĩ muge twagire gwĩka atĩ gũbairwo cira ũyũ in time nĩ ũndũ wa gĩtũmi na gĩtũmi kĩna, na mwahota gũ convince igoti rĩkamũhe tũmĩtaga leave, kana mũkaheo mũgetĩkĩrio mũbairwo cira ũcio out of time. No rĩu nĩ hakĩrĩ na that complication, koguo nĩ ũndũ mũritũ ũcio na ũkwendwo gũikarwo thĩ nĩgetha tuone kana nĩ hena ũteithio kana nĩ cira rĩngĩ ũtangĩriũkio, ũngĩkĩnjĩtĩkĩria njuge ũguo. Reke ndore SMS, Facebook, Twitter iria ciothe ũtwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na Kariũki wa Gatanga Nagara, aroiga mũndũ angĩokokia mũhaka tondũ ena mbeca na ndũrĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kĩu nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita wakiri. Ndona kũndũ kũingĩ ona harĩa athuri matũraga mbara nĩ ũndũ wa guokokia mũhaka aingĩrĩtie na gwaku. Eli Eli wa Jazz nake aroiga niĩ nĩ ndabairire succession documents kũrĩa Gĩcũgũ Law Courts, na rĩu nĩ mĩeri 7 na igoti rĩtirĩ rĩatindĩka ũhoro ũcio kũrĩ igoti rĩa family nĩ ũndũ wa approval, nginya kũrĩ government printers. Rĩu ngwĩka atĩa nĩgetha cira ũyũ ũthiĩ na mbere? Good. Wakiri, nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita ũguo na nĩ ngũthiĩ ngĩoyaga notes icio tũtikariganĩrwo. John kuma Kandara, halo Njogu, gwitũ nĩ Kandara, itũra rĩa Ithirũ. Gwitũ kwĩna thĩna wa mũgũnda kũrĩa cũcũ egaĩire wothe agatiga ciana nja. Eh? Cũcũ ũcio nĩ mũhiũ. Aha. Aha. Ona nĩ ngũgera ikuoya notes, no nĩ ũkĩndirike ndinakorwo twarĩkia itoete notes nĩgetha tũkĩhote nĩ gũcokia. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo. Ĩĩ. Nĩ twanjie na kĩa mbere. Twanji na kĩa mbere kĩa boundary, mũndũ gũthongia Nĩ okokia kana mũhaka. kũhatĩka, ũcio ũkoragwo arĩ ũhoro wa surveying. Ũcio nĩ ũhoro necessary ũgagĩkinya igoti-inĩ, no survey wĩtagwo, mwakĩriboti gwĩ survey, agoka akonania harĩa mũhaka ũrĩ, ĩto mĩgũnda ĩyo ĩgĩkĩgayanio he ũrĩa yagaĩtwo, agoka aka replace boundaries icio. Koguo in my opinion, ndigwĩciria ũhoro wa kũhatĩkana nĩ necessary rĩ ũgĩtwarwo igoti-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa kuona surveyor, mũka agree mũkuona surveyor ũrĩkũ, mwaremwo harĩ ũrĩa watho ũrauga, rĩngĩ survey tondũ gũkĩrĩ private surveyors, mũgĩthiĩ kwĩ government surveyor, agagĩũka agacokia mĩhaka harĩa yagĩrĩire. Njũrie, mũndũ angĩũka ahande gĩkĩngĩ aingĩrĩtie gwakwa, niĩ ndĩna rũtha thiĩ ndĩyethere survey oke athime wake na athime, nĩgetha ngĩthiĩ igoti-inĩ ngorwo ndĩ sure mũgũnda gũkũ tũrenda tũracira nĩ gwakwa? Ĩĩ, to angĩgĩkorwo nĩ mũndũ ũtarenda no kũrĩ andũ makoragwo marĩ a kũnyarira arĩa angĩ, ũkamwĩra ũkenda mũiguane ta athuri, ũkamwĩra haha nĩ ũrahatĩka, tũticarie surveyor tuone mũhaka wĩ ha, akarega. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũgĩthiĩ out of your way ũgĩcarie surveyor waku a replace beacons icio. Rĩu ningĩ beacons icio cingĩtuĩka nĩ ciathũkio, rĩu hau nĩho andũ magĩthiaga igoti-inĩ. No ndigwĩciria nĩ necessary ũhoro wa mĩhaka ũtangĩgĩkorwo nĩ kĩndũ kĩnene mũraha ĩto. Kaingĩ andũ mahatĩkanagĩra inji 2 3, na ũkarigwo mũno andũ marahatĩkane tondũ ndũrĩ mbembe ũngĩhanda hau nĩho twĩci nĩguo ndĩyũragia. Ndigwĩciria nĩ necessary mũndũ agagĩkorwo agĩtuĩka atĩ nĩ ũrathiĩ igoti-inĩ kũrĩha filing fees, gũcaria wakiri. Andũ mekwenda makaiguana oro hau, to ti ũhoro ũkĩrĩ mũnene. Twĩkĩrĩre kĩũria kĩu kiuma gĩa kerĩ nĩgetha tũ gĩa gatatũ nĩ ndĩrakĩririkana. Gĩa kerĩ nĩ kiuga nĩ ũhoro wa succession documents ciaigirwo gĩcũgũ-inĩ, no igoti rĩtirĩ kana ndeto ĩyo ndĩrĩ yatwarwo kũrĩ family court for approval to government printers. Hagũthiĩ atĩa hau? Njuge ti wa mbere ndĩraigua cira niĩ ona ndĩna cira bairĩte on behalf of a client, na twabairire tene mũno, ndaũbairire March this year na ndũrĩ ũrakinya government printers. In fact, mweri mũthiru nĩ ndĩrathiĩte high court to gũgĩkorwo na principal high registry. Tuge magoti nĩ gũkĩrĩ maingĩ kũu gĩcũgũ, no kũrĩ magistrate ũndiraga na ũhoro wa succession, no bairo yothe cicokaga ikarehwo principal registry ĩ haha Nairobi at the Milimani High Court. Ndĩrathiĩ na ndĩrabuatĩrĩra, ndĩrona nĩ mabairo nĩ yaumire itũ twabairĩte Murang'a, ndĩrona nĩ yokire Milimani. Rĩu ndĩrenda nyingĩ thiĩ government printers tũkĩmenye nĩ ha ũhoro ũhatĩire. Ĩto tene andũ nĩo metwaragĩra documents icio government printers, no rĩu nĩ igoti rĩtwaraga, na to igoti rĩna macira maingĩ, ũgakora nĩ kũragĩa na delays, na nĩ part of the process. No mũndũ nĩ egũkĩenda akorwo proactive process ĩyo, ndakũhe amba ũkinye Milimani principal registry, ũthiĩ ũmere ndabairire succession namba nena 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 gĩcũgũ. Makũrorere kana nĩ yakinyire kũu. Rĩu hau nĩho ũkũhota kwanjia ũhoro. Werwo nĩ yakinyire, nĩ matũmire government printers, ũgĩthiĩ government printers ũmenye nĩkĩ. To thaa ingĩ ũhoro ndũhanĩkaga ũrĩa watho ũrauga. Nĩ ũkoraga kwĩna tũ delay sometimes, rĩngĩ ona no one is to blame, just the sheer amount of work institutions ici ciothe cinaguo. Rĩngĩ ũgagĩkora he mũndũ ũkomete wĩra-inĩ, koguo no hakorwo na sababu tofauti tofauti nĩkĩ gũtathigĩte na gazettement ya ũhoro ũcio. No mũndũ ũkĩenda gũkorwo e proactive o ta ũguo ndatarĩria. Ithirũka ndara cũcũ nĩ egaire wothe, ciana ciake gũtirĩ mũndũ anengerire kanyamũ. Gũkathiĩ. Ũhoro wa succession nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ. Ndiũĩ mũndũ ũcio araria taũ nĩ gacũcũ kana nĩ mwana wa mũtigairĩ, ndinamenya wega. Akĩmwĩta cũcũ ngwĩciria Akĩmwĩta cũcũ nĩ cũwe. Rĩu hau hakĩrĩ haritũ, tondũ rĩrĩ nĩ ngwĩrire watho wa succession njogu he ũrĩa ũtarĩirie againĩa. Ta rĩu niĩ, God forbid, rũciũ ingĩkorwo itarĩ ho ndĩna mũtumia, nĩwe ũrankaga first. Ciana igoka cia kerĩ, mami na baba magoka a gatatũ. Rĩu acio othe ũguo ndatanja, rĩrĩa my wife atarĩ ho nĩ ciana, rĩrĩa my wife na ciana citarĩ ho nĩguo rĩu gũgũgĩkorwo nĩ my mom and dad. Rĩrĩa my mom and dad matarĩ ho kana nĩ mahe mũndũ ũngĩ rũtha, gũgagĩtuĩka nĩ my brothers and sisters. Rĩu succession ndĩkoragwo ĩ as a matter of right. Ona ta rĩu mũciari no apass agaĩre ciana imwe na atige ingĩ, watho nĩ ũramwĩtĩkĩria eke ũguo tondũ nĩ indo ciake. Koguo ndĩkoragwo atĩ arĩ kĩa it is a must, and that is the unfortunate bit. No ngiuge ona ithuĩ nĩ tũkĩrĩ values ta wa Afrika, mũciari kana ona cũcũ wa mũndũ ndakĩagĩrĩire kũ disinherit andũ, na indo ici cicaragio nĩgetha citeithie ciana na njiarwa, kana tiguo, Njogu? No maitho-inĩ ma watho ũranjĩra atĩ nĩ tuge mũthuri nĩ akua, mũtumia, ciana itirĩ na right, mũtumia nĩwe wĩna right ya mbere, na no uge ngũikara onaguo ũguo ũrĩa ngwenda na njĩke naguo ũrĩa ngwenda. Ciana itirĩ na right cia kuga no nginya ũtũtemere ona ithuĩ twĩna haitũ? Cinayo to some extent, to harĩ provision ĩngĩ watho-inĩ wa succession wĩtagwo dependency. Ũngĩhota kuonania atĩ maica maku nĩ ũrategemeagĩra mũtigairĩ, then igoti nĩ rĩmĩkaga provision ũheo oro wa gatũĩ. No mũtumia rĩrĩa eho nĩwe wambaga ũkagaĩrwo indo, kana akera igoti ndĩrenda indo igaywo, igaywo na igaywo ũndũ ũhana ũna. No ũngĩkorwo mũndũ nĩ arategemeagĩra mũtigairĩ rĩ, you can approach court ona ũtarĩ petitioner kana ũtarĩ administrator, wĩta dependent. Ĩyo ũngĩgĩkorwo guka wanyu nĩ aramũteithagia in a way, you can approach court nĩgetha provision ĩyo ĩkĩheanwo. No ndĩrethana na Wambui arĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Ndamũnyita nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera Wambui, no kahinda-inĩ gaka reke tũthĩrĩrĩke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mũciĩ wa Naikuru wa ng'ombe wa Maina. Ũtũharĩrĩirie kĩ mwena ũcio? Thank you muno, Njogu wa Njoroge. Kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ kuma kaunti ĩno ya Naikuru, na kũrĩa tũrarĩrĩria makĩria ndeto ĩgĩmainie na kũhamũrithia wa andũ kuma mũtitũ wa Mau, na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo kana ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ wa kĩũteti, ũrugarĩ wa mĩario kuma kũrĩ athani wa matũra oro ũndũ ũmwe na ateti a kuma mwena ũyũ wa Rift Valley, arĩa makoretwo makĩhana ta maracokanĩria mĩario ndeto ĩgĩmainie na kũhamũrithio kwa andũ kuma mũtitũ ũyũ wa Mau. Kũririkania atĩ thirikari nĩ ĩrakorirwo yahana ta yahorohia mũrũgamo mũrũmu ũyũ wa kũhamũrithia andũ kuma mũtitũ wa Mau, thutha wa kuga atĩ thukuru itigũkorwo cikĩhingwo iria cirĩ mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau kana kũrĩa andũ mabatarĩtie gũkorwo makiuma. Nĩ gũtarĩ kũrĩa marĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na arĩa hihi mahamũrithio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ mĩaka ya hau gabere, makorwo magĩtũmenyithia hihi mĩhang'o ĩno hingo yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa, na kana hihi nĩ makorirwo makĩrĩhwo na indo iria hihi makorirwo magĩte hingo kana makorirwo makĩũrwo nĩ ũmwe wa ũtonga wao hingo ya ũhamũrithio wa Mau. No kĩanjĩrĩria na rĩtwa, ũkĩnjĩre we wahamũrithirio kuma mũtitũ wa Mau mwaka ũrĩkũ, na mĩhang'o ya kũhamũrithio kuma mũtitũ ũcio yahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Njĩtagwo Joyfrey Gĩcũhĩ, na niĩ ndahamũrithirio, twahamũrithirio kuma mũtitũ wa Mau. Itũra rĩakwa rĩrĩa twaikaraga nĩ Marioshoni Forest, na nĩgetha tũhamũrithio twĩrwo tume, twaheirwo thikũ 2 nĩ DC wetagwo Anguka, akiuga andũ arĩa othe me thĩinĩ wa forest ĩyo ya Marioshoni na Kĩbũtũnga na Bararige maheo thikũ 3 maume mũtitũ. Tũtiarĩ na ũndũ wa gwĩka, ithuĩ no gwathĩkĩra twathĩkĩire thirikari, ona tũtarĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu maforest mau mothe matatũ kana mana, tondũ nĩ gũkĩrĩ nginya gĩcagi, twathire tũkĩhũrĩrĩra itũra rĩa Elbagon. Kũu nĩkuo gũthondeketwo kana nĩkuo twaheanire, ningĩ ta kwagĩa gĩcagi kĩngĩ. Gĩtagwo Kasarani. Mahinda marĩa twaingatagwo kuma mũtitũ ũcio wa Mau, ithuĩ no kwĩrwo twerirwo tume na nĩ twathĩkire. No thutha-inĩ wa kuma nĩ gwacokire ningĩ o kũu twaikaraga kana kũu twarutirwo, gũkĩrehwo andũ kuma district ingĩ magĩũka magĩcetwo kũrĩa ithuĩ twarĩ. Ithuĩ nĩ tũiguaga kĩhoto gitũ nĩ kĩagire, tondũ kũngĩhotekeka atĩa na twĩ bũrũri wa Kenya tũrutwo kũndũ forest, gũcoke ithuĩ rĩrĩa tweherio tũnine o mĩaka o mĩnini kũrehwo andũ angĩ. Nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ kaĩ kwĩ mwana na rĩana, gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũroria ihinda-inĩ rĩrĩ kana kĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ atĩ andũ acio me Mau nĩ maume, tondũ ithuĩ twerirwo tume nĩgetha tũ conserve environment. No kũngĩkinya atĩ andũ acio nĩ mekũrĩhwo, ithuĩ ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩire nĩ kwamba kũrĩhwo. Andũ acio matarĩ mararĩhwo nĩ ithuĩ twaingatirwo a mbere. Njoke njũrie atĩrĩrĩ o hanini, atongoria aitũ rĩ, atongoria aitũ a Gĩkũyũ rĩ, kaĩ mekũ? Kaĩ Naikuru yatuĩkire atongoria ayo nĩ a Kĩricũ? Tondũ tũrona andũ a Kĩricũ nĩo mararia ũhoro wa Mau. Thank you. Reke ngorwo ngĩnyitanĩra hihi na wa mũthia na kwakĩra kĩnjĩra hihi nĩ makorirwo makĩrĩhwo na kana hathara ĩrĩa makorirwo a gũtũngana nayo. Kwĩhĩria no kĩnjĩra hihi nĩ mwakorirwo mũkĩrĩhwo thutha wa kuma mũtitũ wa Mau? Reke nyambĩrĩre na kuga marĩtwa makwa. Niĩ njĩtagwo Kamũrĩ wa Mũrũgami na nyumĩte itũra rĩa mũtitũ wa Mau rĩetagwo Rikia Forest. Na nĩ niĩ ũmwe wa arĩa macokanĩrĩire na athuri arĩa twaingatirwo nao, ndĩ chairman wao. Na nĩ ũndũ ũcio ha ũhoro wa mathĩna, tondũ ndikwenda gũcokera mĩario ĩrĩa yario nĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ wĩ haha, tũtirĩ kĩndũ twarĩhirwo, tũtirĩ kaũndũ twarũmbũirio, na amaitha maitũ nĩ makuire nĩ ũndũ wa shock, na tũgĩte indo nyingĩ mũno tondũ tũtiarĩ na ihinda rĩa gwĩcompose. Ũguo rĩ, Thank you, thank you. Ndĩramenyithio ihinda matirĩ hamwe na ithuĩ, ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ Njogu wa Njoroge. Mahinda namo marĩkĩtie gũtũteng'eria kuma kaunti ya Naikuru, gũcokeria kũrĩ Njogu wa Njoroge mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho wa Ng'ombe wa Maina ũrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Murang'a County, Wambui wa Mwangi. Wambui wa Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, nĩwe wĩ rĩera-inĩ, mũtambo nĩ waku rĩu. Thank you mũno, Njogu wa Njoroge. Nĩma o mathĩna ta macio ũraigua wa Ng'ombe agĩtarĩria kuma Naikuru nomo marĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gĩa Karũri thĩinĩ wa taũni ya Murang'a. Nĩ amu ndĩna athuri haha marauga makoretwo na mathĩna ma mũgũnda, na itagũte ndagĩka ona ĩmwe, kuhĩrĩria haha baba itũ, twĩre marĩtwa maku na hihi no ũgerie gũtarĩria na njĩra nguhĩ tũrorete na gũkũ mathĩna marĩa wĩnamo megiĩ mũgũnda nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Charles Kamau wa Mwangi. Mathĩna marĩa ngoretwo ndĩ namo nĩ ma boundary, na nĩ tũtwaranĩte na mũndũ ũcio tũhakanĩte nake nginyagia igoti-inĩ. Twaima igoti-inĩ nĩ aigire etha nĩ ekũruta 7,200. Nĩ twathire kwa government na tũkĩrĩha. Tũtũraga kũrĩa kwa mĩgũnda, tũthumbũragwo, ngambatio igũrũ kwĩ district surveyor, ngacokio kĩanda. He mũndũ wĩtagwo Karũrũ. Karũrũ nĩ mũndũ hatarĩ mũno makĩria, atũraga ahĩricaga ahĩricaga maita ta matano. Tũgathiĩ kũu, ndawa ndĩroneka, ona ndaragia nani ndanyona kũu, na nĩ akuire maratathi makwa mothe nginya marĩa ndathiĩte gwa kamishina ngandĩkĩrwo njũke kũu kwa mĩgũnda. Ngacoka ngateithio nĩ mũndũ ũngĩ commander wa district. Ihoya rĩakwa nĩ ndeithio ũhoro wa boundary ĩyo ũrĩa ĩngĩcokio. Ũguo waku nĩ wa mĩhaka? Wakwa nĩ wa mĩhaka. Njogu, ndagĩka ĩmwe, ndĩrona hena mũthuri ũngĩ tũigue. Ũcio nĩ waigua nĩ wa mĩhaka nginya ma succession kana ũgai wa mĩgũnda. Nawe na ndagĩka ĩmwe tũtatwĩre atĩrĩrĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũgũnda? Thĩna wakwa ti mũnene mũno, no hahe handũ ndagũrĩte mũgũnda, no arĩa manyendeirie rĩ mena mĩaka 10 matarĩ mahota gũkorwo makĩhingĩrio maũndũ macio, matũraga magoti-inĩ. Taitũ ndũrĩ ũramĩona kana atĩa? Ona ndirĩ ndona. Ĩĩ, ona acio ene matirĩ mona. Ihoya rĩakwa nĩ ingĩhoya acio ene mĩgũnda ĩyo mahote kũharakicwo na ihenya nĩgetha mone taitũ, nĩgetha mohorere arĩa angĩ mamendeirie. Nĩ wakĩigua Njogu wa Njoroge mathĩna marĩa me gũkũ ma mũgũnda. Nĩ waigua hena ũcio wa mĩhaka, hena ũhoro ũcio wa kũgũrwo ũkenderio mũgũnda no ndũrona. Kĩrĩa taitũ kana kĩrĩa ũngiuga nĩkĩo gĩaku kĩgiĩ mũgũnda ũcio. Kũrĩ ona mathĩna maingĩ makoretwo makĩgwetwo nginya nĩ county commissioner wa Murang'a, mathĩna megiĩ ciana kuma kaunti ya Murang'a makagaĩrwo mĩgũnda nĩ maithe, no nao magatinia thanju icio na magatuĩka a kwendia mĩgũnda ĩyo. Nĩ thĩna ũnenehete mũno mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, ũgakoraga nginya nĩ kũragĩa na njũragano, mbara cia kĩmũciĩ, na makĩria mũno kũrĩa kũhutĩtie kana kũrĩa gũkuĩte mbũri ta thana ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩgũnda kwendio nĩ ciana, mĩgũnda magaĩirwo ya igai nĩ aciari. Nĩ kĩanda kĩ haha kĩa location 20 kana kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa, thutha wa barabara gwakwo nĩ twĩrĩga kũu na tũgĩkora ciana nĩ ciendetie mĩgũnda na njĩra nene. Ngũkinyia hau ngĩkwĩra handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a ngiuga wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Mwangi mwĩna Maina, nĩ ngatho makĩria. Tũkĩrĩkia wakiri Mandela, ũkuga atĩa na ndagĩka ĩmwe ũhoro wĩgiĩ ndeto ici ciothe ciĩgiĩ mĩgũnda na ũhoro ũcio wona harĩa? Wa mbere nĩ ngwenda kwĩjikocoa kana correctia kaũndũ nda notice ndinauga ũrĩa kwagĩrĩire. Watho wa succession priority ĩyo ngwĩrire rĩ, ti ũgai pole, ĩkoragwo ĩrĩ ya nũ ũngĩoya letters of administration. Koguo ti kuga atĩ nyina wa mũndũ no akorwo akĩ ndiũĩ ingiuga atĩa Joe, kana akĩoya indo ci ciothe. Akĩhanda na akoiga nĩ niĩ, tondũ nĩ niĩ. To the exclusion of children. Aca, watho no kuga ũrauga ũraheana ranking ĩyo ya atĩ mũtumia, ciana, nyina na ithe wa mũtigaire, kana rĩu ĩyo no ranking ya nĩa mangĩoya letters of administration, not particularly on ũgai. No nĩ ũkĩũĩ wega mũndũ ekũhota kuoya marũa macio nowe ũkoragwo in a better Akiuga ũrĩa. position kũgaya. Ĩ andũ arĩa matigagĩra trustee atĩ ũkona ti ciana ciaku, koya andũ maigana ũna ũkauga nĩo trustee akĩre, hathiaga atĩa hau? Ona ũcio hau hatirĩ na thĩna tondũ no ũndũ ũkĩ-establishĩtwo watho-inĩ, particularly ũngĩgĩkorwo nĩ wakua, no acio nĩ tuge andũ matigaga ũguo nĩ andũ mena will. Na nĩ ngũcokerera kaũndũ kau njuge mbere kana maitho-inĩ ma law of succession, mũndũ akuaga either wĩna wiru kana ũtarĩ. Rĩu rĩrĩa ũtarĩ na wiru nĩguo maũndũ maya mothe tũrauga ma nũ ũngĩoya letters of administration mokaga. No ũgũtiga wiru, maũndũ maku makoragwo me sawa mũno, tondũ wiru-inĩ ũyũ nĩ ũtigaga wauga mũndũ mũna ekuona kĩna, na ngwenda mũndũ mũna akorwo arĩ we executor wa wiru ĩno kana akorwo administrator. Na ndikiũĩ gĩkũyũ-inĩ to thĩna ũyũ wĩho, niĩ ingĩ advice andũ aitũ particularly athuri, tigagai wiru. No rĩngĩ athuri ũgakora matiendaga to rĩngĩ hakĩrĩ, nĩ ũĩ athuri ũrĩa we makoragwo mahana. No wathiĩ wagĩthiĩ, we tiga wiru, onakorwo no gacungwa we tiga waga providera, to nĩ we wĩ mwenda zako gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ciũria. To rĩu rĩrĩa hena wiru, ũhoro nĩ ũgaĩkaga, to wiru ĩyo ndĩngĩhũrwo ona yathiĩ igoti-inĩ mũgeri kũmĩhũra atĩa. Bata nĩ ĩkorwo ĩmitĩte conditions kadhaa atĩ hena witness, kĩrore gĩaku nĩ kĩronekana to maũndũ ndĩhũrĩkaga na ĩkoragwo ĩkĩraithia ũhoro mũno. Koguo niĩ ngwĩciria kau nĩko kaũndũ ingĩrĩkia nako Njogu. Andũ nĩ matige wiru na mwandĩke wiru, tondũ indo ici tũcicaragia maica maitũ mothe. Ũgacicaria, ũgacicaria na hinya mũno, ũgathigina nginya thakame. Ũgĩcoka gũcitiga cikanangwo kana andũ matũraga igoti-inĩ mĩaka ta 50. Nĩ tũĩ kwĩ macira ma kĩrĩma na mau, maciragĩrwo succession mĩaka ta 15. Ona andũ acio wacaragĩria makaga gwĩteithia. Ciana ciao cikamakora makĩrũa igoti-inĩ, cikajoini kĩrĩa battle ĩyo ya igoti-inĩ. Mĩaka ta 20 ĩgathira njiara ciaku citeteithagia, mĩgũnda ĩteithagia na andũ angĩ. Koguo wiru nĩ njega mũno na nĩ ya bata. Ndikĩũĩ kana ndacokia kĩũria gĩaku Njogu kana hauma na kĩngĩ. Kabisa. Athuri tigai will, na to nginya ũkorwo wĩ mũkũrũ nĩgetha ũkorwo nĩ watiga will. Wĩbangage o gatene na ka will gaku hau, na nĩ gagatũgirĩrĩria mbara na gateithĩrĩrie family cia family yaku. Thank you mũno wakiri, and God bless you so much. Ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gũtwarĩria ndeto ĩyo. Rĩu kahinda-inĩ gaka ndũreke tũthiĩ ũrĩa tũthiaga barabara-inĩ tũigue andũ maroiga atĩa kũrĩa street-inĩ. Tũgũkũrĩtie atĩrĩrĩ, ndore imbagio nĩ gĩtĩ. Nĩguo, kũringana nawe rĩ, ũndũ ũcio ũramini atĩa? Ingĩanjĩrĩria kũũtaũra atĩrĩrĩ, nĩ ta maĩ magĩtata magĩthiĩ mũtũngi-inĩ, mathiaga makaingĩha. Koguo akorwo nĩ ta haha niĩ ndĩrathũkũmĩra, wandĩha 50 ũrĩa ũngĩ andĩhe 100, cionganĩrĩka nĩguo cithondekaga kĩndũ kĩnene. Tondũ mũndũ aikaragĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ kĩrĩ sponge. O ũrĩa ũrahuhĩra rĩ, tondũ nĩguo ũrakĩnjũria rĩ, o ũrĩa ũrahuhĩra ndũĩ sponge ĩyo nĩ ĩhana ta ĩreyũkĩria, rĩu ĩka expand, ĩkahũra thauti njegega. Ndore kũimbio nĩ gĩtĩ rĩ, Nĩ kuonania ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, ũngĩrutanĩria harĩ ũndũ rĩ, tuge ta rĩu ũguo niĩ thiaga na nduthi gũkũ. Ingĩkĩra bidii wĩra-inĩ wakwa rĩ, kĩo kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ngĩe kanyamũ nginya andũ marora makona mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ na mbere. No taguo mũciĩ ugaga ndore imbagio nĩ gĩtĩ rĩ, nĩ taguo ĩramaanica. Kĩo kĩrĩa ũrekĩra he ũndũ rĩ, no gĩgũtware mbere. Kũringana nawe rĩ, riũa riumaga na gũkũ rĩgathiĩ na gũkũ na rĩticokaga ũguo, rĩcokaga mũkarĩona o na gũkũ. Riũa wĩciragia rĩthiaga kũ? Riũa gũtirĩ kũndũ rĩthiaga, thĩ nĩyo ĩthungũkaga riũa, no riũa rĩtikoragwo rĩthiĩte handũ, rĩkoragwo rĩrĩ o handũ hamwe. Thĩ nĩyo ĩthungũkaga, tũkona riũa ta rĩrathiĩ, no rĩkoragwo rĩrũgamĩte handũ hamwe. Nĩ gũthiũngũka rĩthiũngũkaga, nyonaga nĩ thĩ ĩthiũngũkaga. Nĩ thĩ ĩthiũrũrũkaga, ĩthiũrũrũkaga na riũa rĩauma na gũkũ rĩathiĩ na gũkũ rĩ, thĩ nayo noguo ĩthiũrũrũkaga. Kwĩragwo thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ, koguo ĩthiũrũrũkaga, ithuĩ twĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ mwena ũmwe, rĩu ĩthiaga na hau hangĩ. Ĩhĩ, tũtarĩrie we wĩciragia rĩthiaga ha hau hangĩ ha? Rĩthiaga mabũrũri macio mangĩ, tondũ thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ na thĩ nĩ ya mabũrũri maingĩ, koguo rĩthiũrũrũkaga mabũrũri-inĩ macio mangĩ, nĩkĩo ũkoraga kũmwe nĩ mũthenya kũrĩa kũngĩ nĩ ũtukũ. Kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda ũndarĩrie nĩ atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, mũndũ ahikanagia nĩkĩ? Mũndũ ahikanagia nĩ rĩrĩ, nĩ kũhingia, nĩ kũhingia ũrĩa harĩa aciari mambĩtie, yaani nĩ kũrĩha thirĩ wa gũciarwo nĩ aciari aku, rĩu ũkamatua. Ĩni rĩu ũkendereithia rũciaro rũtikarũgame. Mũndũ ahikanagia nĩgetha agĩe bamĩrĩ, nĩgetha ũrĩhe thirĩ ũrĩa warĩ naguo. Mũnini wa gavana gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩ, etagwo atĩa? Ndimũĩ rĩtwa no nĩ njũĩ nĩ mũtumia. No ndimũĩ rĩtwa rĩake. Tondũ kaingĩ ithuĩ tũthũkũmagĩra Laikipia. Koguo Nyandarua mũno tũtimenyaga ũrĩa ũteti ũrathiĩ kũu. Tondũ wĩra-inĩ tũrutagĩra Laikipia, no toro tũthiaga Nyandarua. Etagwo Mũrĩithi, etagwo Gabusha, Gabusha. Ndĩritũ Mũrĩithi. Ndĩritũ Mũrĩithi. Thank you very much. Na rĩu hena kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkũria. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ ahikanagia nĩkĩ? Nĩgetha nĩ ũndũ wa agĩe bamĩrĩ, agĩe bamĩrĩ, nĩgetha atige na kwĩyananga arĩ o mũnini. Ĩni. Mũndũ ahikanagia nĩguo community ĩmũtambũre. Ũhikanĩtie nĩ ũkuoneka wĩ mũndũ ũramenya ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere. Mũndũ ahikanagia nĩkĩ? Nĩguo community ĩmũtambũre. Ikuũ irauma hau. Ikuũ irauma hau. Ngatho nĩ ndaigua ndeto nyingĩ makĩria. Wangeci, Nĩguo. ke tũkahurũke mathaa 5 namo rĩ. Nĩguo. No maingĩ. Niĩ ndauga ũũ, ndahe mũkana wa Mbũgũ wa Kĩmamo, ndagakũhũrĩre thimũ ũmũthĩ, athiĩ ndie thubu e wika. Sales ndagakũhe ona ndururu, ũthiĩ ũkome ũhurũke. Igua na wega, thiĩ na wega, itigĩragia andũ makona, na angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte mũthenya wa rũciũ, o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nĩ tũgacemania. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, na kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete. Ndũkaneire na ndũkanemene, Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.